Amen. Amen. Yes. Twakogadagai to sing. Twakogadagai todo wada shaku nadakame ya Jesu mokori wito. Hallelujah, twakogaya. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Toradimere, otoyore goro, wedani monene nawe tekero. Hallelujah, twakuhoya. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Toradimere, tokogadagai todo roho wake, niwe ototeithagia matuko mothe. Hallelujah, twakuhoya. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Toradimere, Jesu nĩagoka, nĩtũkene mũno, na gĩkeno kĩnene na ũtherũko. Hallelujah, twakuhoya. Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya. Toradimere. Magesitaora na mugambo munene niguo andu mamenye wega gitumi giacio. Praise and worship. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ mwega, gũtirĩ na Ngai ũngĩ take. We wiki nĩwe Ngai, nĩwe wambararĩte igũrũ mũno. Ngai rĩngĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe arĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Ngai rĩngĩ ciothe nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe arĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Ngai rĩngĩ ciothe, Nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe arĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Ngai rĩngĩ ciothe, nĩ wĩra wa moko ma andũ, nowe arĩ igũrũ mũno, gũtirĩ tawe. Ngai rĩngĩ ciothe, nĩ wĩra wa
Kanitha
nitoe moko maitũ na igũrũ tũgoce Ngai, tũmwĩre thengio nĩ ũndũ wa ũtugi wake, tũmwĩre thengio nĩ ũndũ wa wendo wake, nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ ta wagĩrĩire Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũgoca Mwathani, nĩ magũtirĩ ũngĩ tawe. Tuoya moko maitũ gũkwĩra nĩ thengio Mwathani, tuoya moko maitũ gũkwĩra nĩ thengio Mwathani. Wiki ng'ima nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, kwa hakika tuna sababu ya kukushukuru, tuna sababu ya kukuinua, tuna sababu ya kusema wewe wastahili, tuna sababu ya kuja kwako Bwana maana umetukuka. Tuna sababu ya kukuambia Bwana, ni wewe tu maishani mwetu, ni wewe tu ambaye unaweza. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. tumwambie umetukuka, Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu wastahili Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
rĩtwa rĩake mowendo we mũtũhoeri titherũ Lakini
Baba, rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩwagĩrĩire. Nĩtũranĩrĩra na tũnua twitũ tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, onu gũtigakorwo. Nĩtwakwambararia na twaiga we wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene Jehova. Gũtirĩ Ngai ũngĩ mũnene tawe. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire Jehova, na tũkaiga we wĩ Ngai witũ. Nĩkĩo twaiga nowe tu tũgũtũrĩra Jehova, nowe Ngai witũ ũrĩa mũnene Jehova, ũtũmenyagĩrĩra ũgatwĩkĩra maũndũ manene Jehova. Nĩtuoka mbere yaku nĩguo tũkwĩre nĩwagĩrĩire na tũgũcokerie ngatho. Rũcinĩ rũrũ rwitũ rũrũ ũmũthĩ Jehova, nĩtuoka tũkĩenda kũhera mehia marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga na marĩa twĩkĩte tũtegũmenya Jehova, marĩa twĩkĩte tũgĩciria, tũkĩaria, ona tũgĩgwĩkĩra, ona tũgĩthiĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ Jehova. Nĩtuoria ũrekeri Jehova mũnene, tondũ nĩũtwĩraga thakame yaku nĩ njigũ o hingo yothe Jehova, na rĩrĩa twahĩtia na twerira mehia maitũ Jehova nĩũtuohagĩra. Nĩkĩo rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tuoka mbere-inĩ ciaku tũgĩkwĩra ũtuohere Jehova, nĩguo twĩke kũringana na kwenda gwaku Jehova, nĩguo tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire Jehova, thutha wa gũkorwo ũtuoheire. Nĩtwagĩgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa ũrokire gũkũhe o ũmwe witũ Jehova, nĩguo watũrehe kanitha-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova, tũkwagĩrĩire. Ti kwagĩrĩra mbere ciaku Jehova, no nĩ tha ciaku thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ Jehova. Warĩkia gũtũkĩria, watũtigithania na nduma Jehova, na twahota gũka. Nĩtũĩ nĩ kũrĩ aingĩ Jehova matanahota gũkĩra, ona mwena wendo. Nĩ kũrĩ me mathibitarĩ-inĩ Jehova, ona matangĩhota gũkinya kũrĩa gwĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩkĩo tũrakwĩra nĩwagĩrĩire Jehova, na tũgakwĩra we wĩ Ngai mwega. Thengiũ Mwathani nĩ bamĩrĩ citũ icio ũtũhete Jehova. Bamĩrĩ ũtũhete na tũgakorwo twĩna rwendo rũnene Jehova. Nĩtũretia wendo ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ ici citũ Jehova. Ona ũgĩtũgitĩra na ũgĩtwarana na ithuĩ Jehova. Nĩtwetia ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtwahera mũthuri wĩ thĩinĩ wa mũciĩ Jehova, ũrĩa ũtuĩtĩte nĩwe the head of the family Jehova, atĩ akiumaga na kũmathĩra bamĩrĩ yake Jehova ũtwaranage nake. Mũtumia wĩ bamĩrĩ ĩyo ũtuĩte nĩwe ũrĩroraga ciana na akarora bamĩrĩ yake kũringana na ũrĩa ũtwathĩte Jehova. Nĩtwahoya ũmũgitĩre akiumagara na agĩthiĩ mĩhang'o yothe Jehova, korwo wĩ hamwe. Ciana iria i mũciĩ ũcio Jehova, nĩtwahoya ituĩke ciana njathĩki, bamĩrĩ ĩtuĩke bamĩrĩ ĩmwe thĩinĩ. Nĩtũĩ bamĩrĩ ĩngĩkorwo ĩ njega Jehova, kanitha nĩĩkoragwo ĩgĩtwarana na ũrĩa kwagĩrĩire, bũrũri nĩũkoragwo wĩ mwega. Nĩkĩo twetia thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo ũrũmwe, thayũ Jehova, o prosperity Jehova thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo nĩ ũndũ wa wendo waku. Thank you Lord because you are faithful. Nĩtwakĩhoya nĩ ũndũ arĩa mataraigua wega Jehova thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ citũ, arĩa mena ndwari nene, arĩa me mathibitarĩ-inĩ Jehova, ona arĩa Mwathani matangĩhota kwĩkĩra ona atĩa, nĩtwetia ũhonia thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ. Nĩtũraririkana bamĩrĩ iria ina maũndũ matiganĩte, ta rĩngĩ nĩmatigĩtwo nĩ bamĩrĩ ciao Jehova, mena andũ me mathibitarĩ-inĩ Jehova. Rehe ũhonia thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, rehe ũhoreru, rehe ũiguano Jehova, tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru. Thank you Lord, tondũ nĩ ũtũmenyereire. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ciana iria i thĩinĩ wa half term Jehova, mararĩ cukuru, matũrĩte mathiĩte cukuru angĩ Mwathani on daily basis, na rĩu me half term. Nĩtwetia thĩinĩ wa bamĩrĩ ici Jehova ũgitĩri wa ciana ici. Ici nĩ ciana ũtũhete, ciana twendete, thiĩ na mbere kũrũgama nacio tondũ wĩ mwagĩrĩru. Thank you Lord because you are faithful. Nĩ tũhoya Jehova nĩ kanitha yaku. Handũ hothe Mwathani hetanĩtio na rĩtwa rĩaku, handũ hothe andũ othe Mwathani mainĩte iru Mwathani magĩkũgoca, nĩtwetia wega waku Jehova, na twetia kĩrathimo gĩaku, tondũ mathiĩte ho kana tũkĩte ona gũkũ kanitha Mwathani, o tũkĩenda kũmathia ũthiũ waku. Thank you Lord nĩ kanitha waku kuma especially kanitha wa PCA Mwathani, from the highest level of Fafa ginya presbytery uguo ginya parish Jehova na congregation, especially no ya PCA Mebri Jehova,
nitwetia urumwe thiini wa kanitha ino, nitwetia thayo waku Jehova, nitwetia hinya waku thiini wa kanitha ino Baba, ona tukihoya na ritwa riaku Jehova ugakoragwo ugiturathima. Thank you Lord because you are faithful. Nitwahoya aria matongoragia Mwathani kuma moderator witu Jehova, ona nginya thiini wa congregation wa referee uria tutongoretie kanitha ino Jehova, nitwetia hinya waku thiini wa family yake, nitwetia wega waku thiini wa family yake Mwathani murathimage, ati ona kiumagana thiini wa githie kugoca ritwa riaku Baba, agitwara ndumiriri yaku Mwathani, ona agika maundu make thiini wa family, ukorwo ukimurathima na ukorwo ukimurora Mwathani. Thank you Mwathani ni undu wa elders aria me kanitha ino, ato deacons aria me kanitha, members othe Jehova, nitwetie hinya waku, nitwetie wega waku thiini wa mutongoreria-ini wa kanitha, mabataro maria twina mo kanitha-ini ino Jehova utuike wa kumahingia. Nitwina mibango maingi Jehova, ona kanitha iria yagitothua, nituretie finances Jehova, nituretie utongorio niwe, ati tugithie na mbere na mibango iria twinao ukorugamite na ithui Jehova, no tuike wa gutuhingiria tondu we Ngai mwega na we Ngai muhoti. We thank you, we glorify thy name. Thank you nundu wa even members aria othe me kanitha ino Mwathani, marathimage na family ciao Mwathani. We pray for protection Jehova thiini wa family ciao, nitwahoya ona ma businesses ciao Mwathani magithie na mbere, tuika wa kurugama nao tondu we Ngai mwagiriru. We thank you because you are faithful. Thank you nundu wa bururi uyu Jehova watuheire, bururi mwega wi thayo Jehova, nituretia thayo uria umaga na kurwe Jehova, kuria gutari na thayo, nitwetia utongoria mwega thiini wa bururi uyu Mwathani. We pray that you lead us in the right way Jehova, ati atongoria itu aria tuhete ta president Mwathani ntwamahoera, deputy, ona aria me ite-ini cia CS Jehova, ona aria giothe mahetwo position thiini wa mawira matiganite Jehova, nitwetia hinya waku Jehova, nitwetia ati ona makiruta umahe hinya ucio Jehova, na makiruta wira uria mahetwo Jehova marute me thiini waku, niguo bururi uyu tuika wa guthie na mbere. Ona issue ya corruption iria Mwathani ikoretwo ikigia bururi uyu, issue ya uitagi wa thakame uria ukoretwo githie na mbere, nitwaukomithia thiini wa ritwa riaku, ati niguo andu aku matuike andu mehokeku Jehova, na megutongororia bururi kuringana na uria kwagirire. We thank you for this country, we thank you for the peace which is there, na nituraha uthie na mbere gutwarana na ithui Jehova, na gutuhe hinya thiini wa maundu-ini maitu Mwathani. Niturahoya Mwathani ningi nundu wa muheani wa kiugo ria uhaririirie Mwathani, ndumiriri yaku Jehova reke kinye kuringana na wendu waku. Nitwe Mwathani kuri ria appointete ona referee kana evangelist roko wakihena kiugo Jehova, nitwetia ati tuhingurwo ngoro citu cia mwiri, niguo tuigue kuringana na wendu waku, niguo ndumiriri yaku ituike ya gukinyira andu aingi Jehova, na atuike ya gututongoria, tondu ni uratura Mwathani ati twaigua ria Mwathani maku maroiga Jehova na twamarumirira ni urikoragwo na hamwe na ithui. We thank you for everything. Thank you Lord because you are faithful. Thank you because you are gracious. Thie na mbere gukorwo hamwe na ithui kianjiriria kitagati ona kiririkiriro, niguo tukirikia Jehova nituriuga nitukuonete. We thank you because you are faithful, and it's in Jesus name we pray and believe. Ithe itu ri iguru, turaika ku iguru tumwithirishe gutigana na utuhere mehia maitu, utureithi tuhe andu watutwa no tuonokie uri ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kuhoswa tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Niturenda kugatha Ngai na rwimbo tumwire ati niwe wagiriire
na tondu ni rwimbo tui ni tukuina hamwe ithuothe. Gogo sagai, gora kenete, metini amako, me maderu, todo e wiki, oangereire, Jehova gai, gotire tawe nanie. Oshagai, gora kenete, meshiri amako, me maderu, todo e wiki. Jehova gai, gotire tawe nanie. Osagai, gora kenete, meshiri amako, me maderu, todo e wiki. Wangereire, Jehova gai, gotire tawe. God bless you so much.
Let us clap for them again. Kahinda-inĩ gaka nĩ ga kwaya, nacio ciana ciheo mũhothi nĩ aciari megũka thutha wa kwaya. Kwaya karibuni. Yeah.
anga Ngai arĩaga rũgoco mĩgambo ĩyo nĩ mĩega mũno. Ngai amũrathime. Ciana twana na nĩ welcome Elder Thomas nigetha ho tongorie kipindi kiu gĩa ciana. Watoto, siana, kujeni watoto, walio nje wakuje, wale wako nje. Hurry up. Aya. Kuna wengine mko wachache sana, kujeni mbele kidogo. Kuna wimbo mnajua ya watoto, twananeta tike heo twananeta tatogondu. Mnajua togondu, tutoto tambuzi, si ndio? Nafurahi sana kumuona mko wachache leo, lakini naona wengine wameweka sadaka kwa kiondo. Waendelee walio na sadaka kunaye haja toa sadaka kule, utarutite sadaka kule, utarutite sadaka. Haya, sasa naona mtoto mgeni hapa, tafadhali salimia watu, simama hapa na waambie unaitwa nani. Ninaitwa Christian Maina. Kutoka wapi? Mugumo. Mugumo. Asante sana, apigiwe makofi. Thank you. Thank you. Hakuna mtu, kila mtu toa sadaka. Haya, tuko na mchungaji wetu, nataka msalimie na muombe, si ndio? Nimuraigwa uguo, nimuraigwa Gikuyu na Githweri. Haya, mchungaji tafadhali. Thank you. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani ni mwega na Ngai ni mwega. Ni mwega ona kwangu. Thank you muno da Thomas ni ndo wa that invite. Ni muko da tumuhoere ki. Ni mwetukaga hatu geciani twikira murenda muko da tuhe ki umuthi. Anybody want to say? Tumuhoere ki kwi Ngai, tuombe nini kwa Mungu sasa? Our parents. Tuombe wazazi. That's beautiful. What else? Walimu. Na walimu, hawa sachu ama wa shule wote sawa sawa. Anything else? Ku understand kenye tutafunzwa. Thank you so much. Anything else? Nami niongeze sawa sawa, niongeze. Tuombe amani nyumbani, si ndio? Tuombe Mungu awape fadhili zake, viva na wale mnasoma na wao, viva na nchi yetu, na Mungu atujalie amani. Ukiwa watu wakubwa kama mimi, muishi katika nchi iko na nini? Na amani. Tumalizie na kanisa yetu, ni sawa? Okay, let's us tusimame. Na kuna ile children's creed first is going to read us. Beautiful. I believe in God the Father, who loves me and hates sins, and His Son Jesus Christ, who died for my sins. If repent, He will forgive
me and give me his Holy Spirit. I pray to him diligently. Amen. That is wonderful. Now tuwekewe Apostles' Creed, ni afadhali pia tuseme pamoja. Apostles' Creed, uitikio wa atumwa, tuwekewe na Gikuyu. Okay, tuwekewe Githũngũ, sasa tuko sawa? Tuna Kiingereza? This ndio tulikuwa walimu hawa. I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, died and was buried. He descended to hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and seated on the right hand of God the Father Almighty. From there he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of sins, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Amen. Katika imani hiyo na tuombe. Thengi Ngai mwega na mwigwatha, we muheani wa indo ciothe njega, ukianzia na mwanao Yesu Kristo uliyomtoa kwa sababu ya dhambi zetu. Twashukuru kwa kipawa cha ajabu Bwana, na makĩria rĩrĩa tũkũmenya wendo ũrĩa twendete ciana ici naguo Baba mwega, nĩ tũritũhagĩrwo nĩ wendo ũcio watũmire ũtũhe mwana waku wa mũmwe Ngai. Nĩ tondũ no tũhete ciana nyingĩ Mwathani, tũtingĩenda kũheana ona kamwe Baba. Thengio nĩ gũtuongerera ciana ici ituĩke gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, nĩ tũgũciamũkĩra na ngatho. Nĩ tũrahoya Ithe witũ wa igũrũ, ũtũhe ũũgĩ ta aciari na hinya wa kũmarora na kũmerekeria na njĩra ya gwaku Ngai. Mwathani, ta ũrĩa maandĩko maku moigĩte, tũteithie tũtigatuĩke hash na ciana ici Mwathani, no tũcionererie na ũngai waku Baba mwega. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa arutani arĩa tũhetwo nĩ kanitha Mwathani. Ngai mwega, marathimage na ciugo ciaku he ciana ici rĩrĩa marũgama, nacio ciana ici ikauga maũndũ marĩa cirerwo Baba witũ wa igũrũ. Na ũkĩrathima ciana ici Mwathani mwega rĩ, ũkarathimaga ciana ona cia arutani acio Ngai mwega na mũtugi. Tĩkĩra gũtũrora kanitha witũ ũyũ wa Membre. Ngai witũ tũhe resources cia kũhota kũrera ciana ici kũmenya na ikwende, na rĩtwa rĩaku rĩtikanage kũgwetwo kũrĩa moimĩte Mwathani. Heana thayũ mĩciĩ yao Ngai witũ wa igũrũ, heana thayũ bũrũri-inĩ Mwathani mwega. Teithũra ciana iranyarirĩka nĩ ũndũ wa haro cia ciari Ithe witũ mwega. Ngai witũ maiguire tha na ũheane gĩkeno gĩaku mĩciĩ ĩrĩa tumĩte Mwathani, kũrĩa kũrokanĩrĩrwo Mwathani na irumi Ngai mwega, ũheane wendo waku Ngai. Kũrĩa kũrokanĩrĩrio na haro Mwathani Ngai mwega, ũheane thayũ waku kuo Mwathani. Kũrĩa athuri maramakia atumia Mwathani, ũheane gĩkeno gĩaku Ngai. Ona kũrĩa atumia magĩire athuri gĩtĩo Mwathani mwega, ũheane gĩtĩo kĩu Ngai. Ciana ici ikũre ikĩnaga mĩtugo mĩega ya aciari na ya andũ agima Mwathani, na nĩgetha ikũre ta ũguo ikũmenya na ikwende Mwathani mwega. Tũtirahoya nĩ ũndũ wa aya tu Mwathani, no nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa ciana cia thĩ yothe Ngai. Ona kũrĩa mabũrũri mao marĩ na mbara, wĩigue tha Ngai mwega na mũigue tha, na wĩtĩkĩre gũcokia thayũ Mwathani. Ririkana aciari mena ciana iria challenge irabatara wendo mũnene na ũtungata mũnene Mwathani, ũmahe gũkirĩrĩria na hinya wa kũmakinyĩra wendo waku Ngai. Tũrahoera ciana icio mahande thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, bũrũri na thĩ ĩno yaku nene Mwathani, na wĩtĩkĩre kũmabeba Ngai mwega na mũtugi, rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Na sasa watoto, Mungu awabariki na wahifadhi. Mungu na waangazie nuru ya uso wake na wape kibali. Mungu awainulie uso wake na awape amani. Tuseme amen. God bless you. Tumeshukuru sana. Thank you mchungaji. Kwiragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Rũru rwa Membre tũrĩ arathime nĩ ũndũ twĩna ciana. Githĩ tiguo? God bless you so much. Kahinda-inĩ gaka
Ngohe Elder Elena nigetha nyite andũ ũgeni. Karibu Elder. Mwathani witũ agocwo. Hallelujah. Ndĩ mwega rũcinĩ rũrũ. Honoketio nĩ Kristo nĩ tondũ nĩ mwega na ngamũkenera nĩ tondũ wa tha icio ciake na ngerirĩrio gũtũũra thĩinĩ wake. Njĩtagwo Elena Wacera wa Kabira na nĩngwenda kũmũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Ngai. Nyũmba ĩno yake ya ihoero atũhingũrĩire nĩgetha tũkage kũmũgoca, nake nĩ arathimanaga na gũtirĩ ũndũ tũrĩka ũmũkenie age kuona. Nĩ ngwenda kũria kana nĩ kũrĩ na mũndũ mũgeni ũtarĩ woka kanitha-inĩ ũyũ rĩngĩ ũtũcereire, arũgame kana oe guoko igũrũ nĩgetha tũmuone, nĩgetha tũmenyane. Mũndũ ũtarĩ woka kanitha ũyũ rĩngĩ, nĩ kũrĩ na mũgeni, mũhũrĩre irũhĩ. Karibu sana. Ũrĩa wĩ ona nĩ erĩ, ona nĩ aingĩ. Karibuni sana. Ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩ amũgeithie, ũrĩa wĩ hakuhĩ nake amũgeithie, welcome na amere atĩ nĩ twakena mũno. Karibuni sana. Tũrĩ na gĩthomo tũthomaga mũthenya wa Sunday na tũrĩ 2 kĩroko, kĩambagia thaa 2:30 gĩa Gĩthũngũ gĩgathira thaa 4:30, na gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ kĩambagĩrĩria thaa 4:45 gĩgathira thaa 6:45. Koguo nĩ twamũnyita ũgeni, angĩkorwo mũkĩte gũikaraga na ithuĩ nĩ tũkũgoca Ngai, na ũguo mũkĩte kũgena. Twarĩkia gĩthomo nĩ tũkũria mũke na haha vestry nĩgetha tũcemanie, tũmenyane na tũhoe hamwe, na Ngai nĩ akũmũrathima. Hũrĩrai Ngai rũhĩ. Ũmũthĩ gĩthomo kĩratongorio nĩ Christian Education, onao mahũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na nĩ tũkuga nĩ wega mũno. Mũthenya ũcio ũngĩ wa Sunday mweri 9 gĩthomo gĩgatongorio nĩ youth, na nĩ tugire nĩ tũkũmera kuma kwa Women's Guild nĩ iranĩrĩra mũthenya wa thĩ yothe ya mũthenya wa mahoya. Okay. The World Day of Prayer. Mũthenya wa mahoya wa thĩ yothe. Thank you. Nĩguo nĩgetha andũ othe maelewe atĩ kwĩna mũthenya ũcio, na nĩguo mweri 7 Friday no tũrathiĩ mũthenya wa gatano ũyũ tũrathiĩ Friday, na nĩ tũroria atĩrĩrĩ, Women's Guild tũtigacemania mũthenya witũ wa Thursday kiumia gĩkĩ, tũgacemania mũthenya ũcio wa Friday o thaa 11 kanitha-inĩ ũyũ, na ithuothe nĩ twĩtĩtwo mũthenya ũcio wa mahoya. Ngai witũ aromũrathima mũkĩharĩrĩria na tũkĩhoya nĩgetha tũgĩkinyanĩrio mũthenya ũcio, Ngai witũ agĩtũthiĩ o mbere tondũ nĩ mwega. District nĩ maranĩrĩra mahoya na hetwo Kiambu Road. Kiambu Road Fellowship igakorwo kwa Mrs. Faith Moturi, na nĩ deacon wanyu Mrs. Faith Moturi, nĩkuo mũgathiĩ mahoya. Ngai witũ aromũrathima. Twĩna apology ya Elder Joyce, na Ngai witũ nĩ amũrathimĩte ona harĩa arĩ, augire na kahoma na Mwathani witũ aromũhonia in Jesus mighty name. Tũrĩ na kũririkanio, tũtanaririkanio, he mũndũ kũrehete kandi ya gũcokia ngatho, na kandi ĩno yumĩte thĩinĩ wa family
ya Karugas. I think hawa Karugas nio marehete kandi ĩno, nao nĩ maracokia ngatho nĩ tondũ kanitha nĩ mwanyitanĩire nao rĩrĩa baba wao ahurũkire na mũkĩmatuga mũno, mũkĩmahoera na mũkĩmahe indo cianyu, ona mũkĩmacerera na mũkĩmatwara mathiko, na nĩ marahoya atĩ Ngai wa muoyo aromũrathima, marĩ na ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, na nĩ ma appreciate, na nĩ marehete kandi ya gũcokia ngatho. Tũmĩamũkĩrei na tũhũrĩre Ngai rũhĩ. Ngai witũ aromahe thayũ na mũtũrie na kĩĩrĩgĩrĩro. Harĩ na ũndũ ũngĩ tũraririkanio, na ũndũ ũyũ nĩ warĩtio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ mũĩ nĩ tũrathiĩ na mbere na gwaka kanitha ũrĩa wa Gĩtothua, na no tũgĩkoretwo Ngai witũ atũiguĩrĩire tha na tũkona indo cia gũthiĩ na mbere na gwaka, no ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra, na nderwo ndĩmũririkanie atĩ tũrĩ hamwe tũiguithanĩirie atĩ tũririkanio atĩ nĩ tuoririo kwĩna ĩretwo Special Effort Sunday, atĩ harĩ andũ merĩtwo mahoe Ngai amahe kĩndũ kĩnene makarehere Ngai mũthenya wa mweri 23 ũyũ wa gatatũ, tondũ nĩguo twĩrĩtwo o district yothe ĩgerie gũkorwo ĩcokanĩrĩirie 130 iria nini mũno. Koguo ona andũ kĩũmbe nĩ marahoyo mangĩrutanĩria mongerere, tondũ mbeca icio nĩ cia kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ ho. Koguo ti kanitha ũrathiĩ gũthira, koguo no tũrabatara mbeca ingĩ cia gũthiĩ na mbere na gwaka kanitha. Ici nĩ cia kũrĩkia mathirĩ marĩa marĩ ho tha ici. Ngai witũ arotũiguĩra tha na tũhe indo cia kũrehe nyũmba-inĩ yake twĩrutĩire na tũkenete. Na mũthenya ũcio nĩ tũrerwo nĩguo gũgakorwo na kũigĩrĩra ihiga kanitha-inĩ ũcio, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio maũndũ macio ũrĩa magekwo. Ngai witũ aromũrathima. Ndĩna marũa haha na mambere maumĩte kũrĩ Ruiru Housing Cooperative Society, na nĩ marauga marĩ na annual general meeting mweri 15 ũyũ wa gatatũ o kũrĩa Ruiru Town Church School, kũu cukuru yao kũrĩa thĩinĩ wa Ruiru PCA nĩ marĩ cukuru, nĩkuo marauga mũcemanio gakorwo, AGM ĩgakorwo, na andũ nĩ morĩtio magoka thaa 3:30 nĩrĩo mũcemanio ũcio ũkambia, na mandĩkĩtwo nĩ Dr. Purity Kubai, Honorable Secretary, PCA Ruiru Housing Cooperative. Ngai witũ aromũrathima mũkĩbanga. Ndĩna marũa mangĩ haha marũa maya maumĩte Presbyterian Church of East Africa, Office of the General Assembly, na maranĩrĩra atĩ nĩ makwenda gũthomithia na kũharĩrĩria evangelists. Koguo nĩ maroria andũ magoka interview arĩa marĩ na mwĩto ũcio, na nĩ magathiĩ marĩgĩstwo mathomithio diploma course. Diploma course ĩyo ĩbataire kwambĩrĩria mweri 27 April o mwaka ũyũ, na tũrerwo andũ arĩa marahingia kĩrĩa kĩrendekana nĩ mũndũ wĩna KCSE grade ya C-, na acoke aheo marũa nĩ parish minister wake, na akorwo arĩ na mwĩto wa biũ wa gũtungatĩra Ngai na kũmũrutĩra wĩra, na akorwo akinyĩtie mĩaka 23. 23 nĩyo mĩnini mũno ĩrĩa abataire gũkorwo nayo, na akorwo arĩgĩstĩte na SHA. Ithe SHA mũtikĩmĩũĩ?
SHA, Social Health Authority, mundu akorwo registered kana akorwo na insurance card ĩngĩ ya insurance firm ĩngĩ na akiandike CV curriculum vitae na kiria hari haha ni ati origin iritwo yethe muthenya wayo wa interview koguo tutire na specific day ya interview na nitukuria andu aria mangikorwo mari na mwito ucio guku kanitha-ini witu no moke mone evangelist Giciri na ni akuma direct na muthenya wa interview no ukwanirirwo na ni mundu ucio ni arerwo agathagathaga besha commitment fee iria 12,500 na riu woka waheo ni ukaheo full information tondu information iyo ndathoma ikinyite hau ndamikinyia koguo hari ingiuga ati muthie mukiraga andu aria mugucemania nao tondu undu uyu ugitiirwo andu othe makinyirwo ni ndumiriri iyo na Ngai witu aromurathima. Ndina marua mangi maumite Presbyterian Church of East Africa thiini wa Ruiru Presbytery na maya nguthomoro uguo mahana tondu ni makwa ni nguthoma uguo mahana to mafataire guthomoro uguo mahana na ni tugukiuga uria marauga to all congregants Ruiru Presbytery. Reference ni edict for the induction of a minister, Reverend Patrick M. Mudhogo. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Patrick M. Mudhogo, a minister of the gospel, has been posted to Ruiru Town Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said presbytery has adjudged the said Reverend Patrick M. Mudhogo to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct him into the charge on Saturday, 9th March 2025. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Patrick M. Mudhogo, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCA Ruiru Town Church on Sunday, the 9th of March 2025 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God's blessings as we pray for this day by the order of Presbytery of Ruiru, masainetwo ni Reverend Joseph G. Dongo, the presbytery clerk. He mutungatiri kuingirio wira atumitwo thiini wa kanitha uria wa Ruiru Ruiru Town Church mweri kenda na ni kurerwo mundu ungikorwo undu ucio ni ugathie na mbere hangikorwo hatire mundu ungikorwo na kigiria kia athie na mbere na kuingirio wira-ini na tukiririkane ati uyu ni mundu roka thiini wa wira wa Ngai undu ucio tugakiuneana kwi mwathani ati undu ucio wagirire. Ngai witu aromurathima. No turathie wega kahinda gaka nguhe office ya Christian Education matingiaga undu mangiuga. Karibu. Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ twetwo Christian Education nĩ kiumia gitu gĩkĩ na kĩa launchirwo last week. Ũguo nĩ kiumia gitu kĩrĩa tũhetwo nĩ Presbytery mwaka ũyũ na kũrĩ activity iria tũkoretwo tũgĩka kiumia kĩu gĩthirĩte.
mbere ya kwamba gwita mwandiki secretary no jende kwamba ku introduce office nito ku introduce service ya mbere no aria mari kwa no mambe marugame nigetha tuma introduce nigetha tumamenye twina treasurer na twina mwandiki kana secretary mwandiki marwa cia lady ndanakorwo arĩ hamwe na ithuĩ kahinda-inĩ gaka no tuma nake service ya mbere nuthu he kaũndũ kagiriria akorwo arĩ kuo ona ngwĩcia no introduce nginya patroni ona gũtuĩka nĩ akĩrũgamĩte haha nĩ mũmũĩ no akĩrũgamĩrĩria ngĩamwĩvu rĩu ngwĩcia nĩ ngũinvite mwandĩki atũthomere ka riboti karĩa tũkoretwo tũgĩka mwaka mũgima na karĩa twĩkĩte wiki ĩmwe ĩyo ĩthirĩte tondũ mũthĩ nĩ climax na ũrĩa tũratanya gwĩka nĩgetha tũtware wĩra wa Ngai wa Christian education na mbere. Mwandĩki witũ. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩ ndetwo mwandĩki njĩtagwo Dorcas Wanja na makĩrĩ ũguo ndĩ mũhonoku na nyendete Kristo wa Ngai kũhonokia. Wiki tu ya launchirwo on Sunday toguo mwerwo nĩ vice chair nĩ our Reverend Ruben Gitau na agĩtũhoera nĩ ũndũ wa wiki ĩyo na nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Thimu itũ ĩrauga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ Nehemia 8:8 nao magĩtaũra watho ũcio wa Ngai na mwarĩrie ũkũiguĩka nĩguo andũ othe mataũkĩrwo wega. On Monday mũthenya ũcio warĩ wa prayer and fasting na hwaĩ-inĩ ũcio tũgĩcoka tũgĩcemania gũkũ kanitha-inĩ tũkĩhoya. On Tuesday mweri 25 nĩ twarĩ na mahoya na cukuru itũ wa PCA Membli mahinda-inĩ ma lunch break na tũkĩhoya hamwe nao na Elder Elena na Evangelist Gĩciri agĩmahunjĩria. On Wednesday the 26th nĩ twathire kuona one of our members Mrs. Magere ũrĩa wagĩire mũtino wa bara ũrĩa wagũthirwo nĩ nduthi agĩkĩra nĩ athire akĩonwo nĩ arĩa mahotire na makĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũhoya ona magĩtũhe riboti njega atĩ rĩu nĩ arahota kũrũgama wiki na agathiĩ na mũtĩ ũmwe. Ngai anenehe. Na matongoretio nĩ our patron na magĩthiĩ na Evangelist Gĩciri. On Thursday mũthenya ũcio nĩ twajoinire atumia Women's Guild mũthenya wa mahoya tũgĩũka gũkũ kanitha-inĩ tũkĩgĩa na mahinda mega na twahunjĩirio nĩ Elder Elena. On Friday nĩ tũgire andũ mathiĩ district-inĩ ciao mũthenya ũcio arĩa makoragwo mũthenya ũcio ũkoragwo wa wa district na amwe aitũ nĩ mathire Gariri district na makĩgĩa na mahinda mega. On Saturday warĩ mũthenya wa gũka kanitha-inĩ gũteithĩrĩria ũtheru na kũbanga gĩthomo na nĩ ũrathire o wega. In Christian Education 2024-2025 kwĩna maũndũ marĩa tũtanyĩte nĩ ũkoretwo na ũhoro wa seminars still no tũrenda gũkinyĩra arutwo arĩa marĩkĩtie form 4 na arĩa makũrĩkia still tũratanya na 2024 tũragatha Ngai he mwana ũmwe arathomithagio nĩ gĩkundi gĩa Christian Education na nĩ ararĩkirie wega tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ Christian Education nĩ ũhoro wa kũruta andũ gũkorwo me disciples a Ngai. Rĩu nĩkĩo tũkahoya ũmũthĩ tondũ nĩguo mũthenya witũ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra ona ũmũthĩ mũtuĩke wa gũtũ support mũheane indo cianyu na Ngai wa muoyo nĩ agũtuĩka wa kũmũrathima mũkĩharĩria gũtũnyitĩrĩra. Tũtikoretwo na maũndũ maingĩ no nĩ tũratanya mwaka ũyũ wa 2025 nĩ tũgũkorwo twĩna activities nyingĩ so kindly twamũhoya mũtũnyitĩrĩre na njĩra ya magegania. Ngai witũ aromũrathima mũkĩharĩria. Thank you. Amen, amen. Nĩ twahoywo indo citũ nĩ gĩkundi gĩa Christian Education nĩ kĩerethera wega wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta na ũrĩa wĩ mbere yao. Koguo twakinya hĩndĩ ya kũruta rĩ tũtikaingaingĩra mũhuko hanini githĩ tiguo ii
githe mutigwa kina wira nigetha ndugakie gutingiara wira wa mwathani ucio urarutwo ni gikundi. Ngai arathime gikundi gia Christian Education. Kahinda-inĩ gaka nĩ kamaruta nĩ welcome Elder Esther atutongorie uria tuguthie. Karibu. Mwathani agocwo. Praise God. Ai, kwani mko na shida? Praise God. Ni wega gukenaga wi nyumba-ini ya Mwathani tondu ni Ngai uturehire. Na tutigakihingicithania mahinda tuone riu ni urugari na no kuri ukaheho ningi tuigue twinyitithanitie. Bwana Yesu asifiwe. Ndi mwega ndi muhonoku. Kristo wa Ngai ni mwathi na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni gukena ndi mbere-ini yanyu ngimwira karibuni sana na nigetha turehe indo cia kuruta wira wa Mwathani. Na ungikorwo wi mugeni giti kiu ki mbere yaku hena bahasa no umioe wikire kiria Ngai egukuhe ucoke wandike ogu ekuritie uria ukuhota na Ngai witu no egukurathima. Na pay bill niyo 718686 account wandike district no ungikorwo wi mugeni just write that you are wewe ni yetagwo atia mugeni kana ngiremwo andika Kiambu Road. Yes, definitely no wega go make use of the opportunity. So tondu ti wega bahasa yaku ikihanete etana kimenyeka wega kuri erathi. Bwana Yesu asifiwe. Mahinda maya nĩ ngũ request andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 gũcokia ngatho maũndũ ta macio. Rĩngĩ no ũkorwo na first fruit. Aha, good. He macicio ndiũĩ nĩ mao nĩonerwo nĩ kana kau. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna mũndũ ta ũcio mwĩna ũhoro wa gũcokia ngatho kana gĩcunjĩ gĩa 10 uke haha na nigetha tutwarwo mbere ya Ngai na mahoya ni mutungatiri. Ngai mahinda mothe uguo niguo. Karibu sana Reverend. Njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme kanga. Amen. Thank you muno Esther nĩ ũndũ wa that invite. Nĩ ngũ request rũgame na tondũ ndĩmwĩraga maingĩ ũkĩrehe kĩndũ he Ngai ũgoka na kũnyiha kũnene mũno. Nĩ kũririkana atĩ we mwene na kĩrĩa wĩ nakĩo ciothe nĩ ciake. Tũhoe Ngai atwamũkĩre hamwe na iheo citũ na atwe gĩkeno kĩrĩa aheaga andũ ake. Rekei tũhoe. Nĩ gũkena tũrakena mũno Ngai mwega na mũigua tha. Nĩ ũrĩa twaranĩte na ithuĩ kiumia kĩu ne period ĩyo Ngai witũ wa igũrũ ona mweri ũcio ũrathirire na ũgatuonekera maũndũ-inĩ matiganĩte baba witũ mwega na mũigua tha na ũgatũhonokia Ngai witũ mũtugi. Nĩ tũrakena tondũ nĩ ũrathimĩte riumagĩrĩrwo na ihũndũkĩro ritũ na nĩ ũndũ ũcio ndungata ciaku nĩ ciũkĩte na kĩheo gĩa gĩcunjĩ gĩa 10 baba mwega. Nĩ ũgũcũthĩrĩria wendo wao magĩka ũguo marataraga mathabu Mwathani tarĩa tũkũhe Ngai witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmahahũra o tũgĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa ũhahũrĩte Mwathani tondũ nĩ kũrĩ andũ ũhahũrĩte mũno gũkũ ona makaga gwĩkĩra indo Mwathani tondũ we nĩ ũhingagia ciĩranĩro Mwathani mwega-rĩ mahingĩrie kĩĩranĩro kĩu Ngai. Rathima ndungata ciaku tũkĩte na iheo ithe witũ mwega. Ũcũthĩrie wendo wa ngoro citũ tũkĩruta wĩra ũcio Mwathani tondũ tũrarĩ na wendo mũnene mũno mũno Ngai. Ona ngoro nĩ irahĩahĩa tũkĩũria tũrĩtio rĩ Mwathani tũkũnengere. Amũkĩra wendo ũcio Ngai witũ wa igũrũ
na ũrathime wĩra wa moko ma ndungata ciaku Mwathani. Kĩrĩa gĩtigarĩte Mwathani marathimĩre ndungata ciaku ĩraruta gĩcunjĩ gĩa 10 nacio mararuta iheo cia kawaida Mwathani. Ngai witũ igũtuĩke cia gĩkeno hamwe na family na arata ao ona cia gũkũgocithia kũndũ kũngĩ gũtigarĩte Mwathani. Tũreneana moko-inĩ maku tũnyihĩte mũno, twĩkwĩhoya twamũkĩre witũ mwega na iheo citũ rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Ni kugeithia. Bwana asifiwe. No wanyana nyona maitho nĩguo. Bwana asifiwe. Asante sana. Rekei tu appreciate mũtungatĩri, nĩ wĩra mwega arutaga wa gũtũtwara kwĩ Ngai na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũrathimwo nĩ Mwathani. Nĩ ngũ request dikoni ũmwe Gĩtothua South, na tondũ tũtirĩ aingĩ tũgerie kũhiũha nĩgetha tũhe mũhunjia witũ ihinda rĩagĩrĩru na nĩgetha tũtware na mbere. Spring Valley, Jerusalem, Macedonia ni Gĩthũngũri East. Macedonia, Spring Valley, Gĩthũngũri East. Gĩthũngũri East, Macedonia, Juda Tumaini, Macedonia, Tumaini, Macedonia. Nafikiri Macedonia hawako. Kiambu Road, Gĩthũngũri West na Bethlehem. Gĩthũngũri West, Bethlehem. Asanteni sana, barikiwe sana. Gariri and Gĩtothua North. Gariri, Gĩtothua North. Canaan, Gĩtothua North. Gĩtothua North. Canaan. Thank you, Mama Sue. Flyover. Flyover sasa wakuja. Flyover district. Namo murere hona mona dena kana kihike. Noturugame tafadhali. Ujeni sasa. Tuare maja toga kena mono tuamurere tuare maja toga kena mono tuamurere. Yes, Mwathani agocwo no tuikare thĩ na hau twakinya tũmwĩre thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũsupport wĩra wa Mwathani, nĩ tondũ Ngai akũigĩte muoyo na gĩtũmi na nĩ wega gũikaraga ta mũndũ wĩ muoyo. Bwana Yesu asifiwe.
na nigetha ona riria urahoera mawira maria Ngai ukwenda indo iria ukwenda kuhe ndukariganagirwo ni kuhoya cia wira wa Mwathani nigetha Ngai agakũrathimaga tukaga kuhoya mahoya ma kwiyenda ma ciana ciakwa mutumia wakwa andu aitu ugakinyia hau ukaririkanagwo na wira wa Ngai na nigetha Ngai witu agatwikaga wega kiumia kia muthi twarithia na mbere uhoro wa Christian education nario ni ihinda ria kuma support na ni wega kuga uhoro ucio ni tuma naguo service ini ya Githungu na wabici ni marehire indo ciao na marehe na njira nene muno na hangikorwo he mundu wa Christian education either representative na ndanarehe indo ciake ihinda ni riri arafu ni tukugia na ciondo na kiondo twambirire na athuri aria twambirire na andu aria a wabici hi matakiuma kuo Githungu tucokerere athuri tucokerere atumia ithe hau ti hega Mwathani agocwo turi o hamwe ĩni giki kiondo ni gia Christian education ona nikio turahitha ritwa ria furahi offer Health Board nimekuheanite ciringi 2,000 thank you very much na Church School ciringi 2,000 thank you very much na Dorcas ni aheana mbeca ci hau nyingi muno rekei tuma appreciate thank you athuri aria tutaima nao kindly ukai ndikwenda kumwita maritwa tondu ni mwindi muwi inyuothe karibu sana Mr. Wambugu thank you very much let us appreciate Mr. Wambugu asante sana kuna mwingine hapa alisimama kama mgeni hebu tumpigie makofi Mr. Githinji thank you very much Baba Kamisa asante sana mwingine our elder karibu sana Elder Masharia ni horirai muthuri uyu ruhi akoragwo witu muno na tugacokia ngatho no district ya Spring Valley thank you very much hari ungi haha muthuri uyu etagwo ithe wa Gituko Gitito ithe wa Waithira nowe Mr. Gitito thank you muhorirai ruhi muthuri ucio asante sana ni hari ungi angikorwo hatire riu ni atumia aria mategukite mundu akioe kabeti ahingure arore mbeca iria ngigwa thi no umioe na nduconoke tondu ni yaku Bwana Yesu asifiwe kana iria ono ngigwa thi no umikanyangire rimwe tweritwo kana mundu mbeca iria hothire angirwo oe kana noe oe iria yake ukai ndirario guo nigetha muhote guka ucoke ucinyite wega uguo uke ucikie kiondo-ini nyina Masaria thank you very much mundu gwitwa wa Kiambuthi asante sana thank you Mama Mushiri Faith asante sana Mama Shiro karibuni sana horerai atumia acio ruhi nindirona aria maikarite thi ni tubeti marahingura na no wega kumahe time mahingure tubeti ukai no ngikorwo ukwenda kuheana through M-Pesa uhuthire pay bill 718686 wakinya account wandike Christian education na ni igukinya no horo ucio naguo ni mwega na ni wa kirathimo murathimo muno Ngai amwike wega na mutongorie rekei tucokie ngatho ni undu wa mbeca icio cia Christian education he madam we haha wetagwo Margaret Kemaro asante sana Mungu akubariki thank you kuna mwingine asante sana najua huyu ni wa Githunguri East si ndio yes thank you asanteni sana rekei tucokie ngatho twagutia muno Mwathani na twathie na mbere gukwenda tukwenda Ngai witu kirathima indo ici twaruta ona ithuĩ tũrathime hamwe naguo wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ Christian education ũkũgocithie ona gũkĩra ũrĩa manakũgocithia mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wĩra ũrĩa ikũruta Ngai
nowe tu ũkũgocwo. Nacio ngumo na ũgoci igũcokerere, nakĩo kĩrathimo kĩrĩa wĩrathimagĩra andũ aku, uririkane gĩkundi gĩkĩ gĩa Christian Education. It's a prayer of faith. We do pray, believing and trusting the mighty name of the Lord Jesus Christ. Amen. Mubarikiwa sana, asanteni sana. Ngai akũrathime watũtongoria wega kahinda-inĩ gaka nĩ ka mathoma rĩa mbere riume Nehemia 8 kamũhari kemwe nginya 16, second reading Akolosai 2:6 nginya 12. Mũthomi wa mbere Irene Karanja, wa kerĩ Ann. Toguo maigua tũgũthoma Nehemia 8 kamuhari ka mbere nginya 16. Nehemia 8 kwambĩrĩria kamuhari ka mbere nginya 16. Na twambĩrĩrie. Na rĩrĩ, mweri wa mũgwanja wakinya-rĩ, ciana cia Isiraeli ciakorirwo itũrĩte oro ũguo matũũra-inĩ macio, nao andũ othe magĩkĩyũnganĩria handũ harĩa harĩ mbere ya kĩhingo kĩa maĩ, o ta marĩ o mũndũ ũmwe. Nao makĩarĩria Ezara mwandĩki marũa, makĩmwĩra amarehere ibuku rĩrĩa rĩa watho wa Musa, ũrĩa Jehova athĩte Isiraeli. Naguo mũthenya wa mbere wa mweri wa mũgwanja-rĩ, nĩguo Ezara mũthĩnjĩri Ngai atwarire ibuku rĩu rĩa watho harĩ kĩrĩndĩ kĩu kĩa andũ acio monganĩte, arũme ona andũ anja, ona andũ othe arĩa mahotaga kũigua gĩtũmi kĩa watho ũcio. Nake agĩthoma mohoro marĩa marĩ thĩinĩ warĩo arĩ o handũ hau harĩ mbere ya kĩhingo kĩu kĩa maĩ. Kuma o rũcinĩ gwakĩa nginya o mĩaraho, andũ acio othe, arũme na andũ anja, ona andũ arĩa othe mahotaga kũigua gĩtũmi kĩamo marĩ ho. Nao andũ acio othe magĩtega matũ mao maigue ũhoro wa ibuku rĩu rĩa watho. Nake Ezara ũcio mwandĩki marũa akĩrũgama handũ hokĩrĩirie hakĩtwo na mĩtĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Nao Matithia na Shema na Anaia na Uria na Hilikia na Maseia marũgamĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo, nakuo guoko-inĩ gwake kwa ũmotho hakarũgama Pedaia na Mishaeli na Milikija na Hashomu na Hashibadana na Zekaria na Meshulamu. Nake Ezara agĩkũnjũra ibuku rĩu, andũ othe makĩonaga, nĩ ũndũ arũgamĩte handũ igũrũ agatũũgĩra gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩkũnjũrire, andũ othe makĩrũgama. Nake Ezara akĩgoca Jehova Ngai ũrĩa mũnene. Nao andũ othe magĩcokia atĩrĩ, Amen, Amen, moete moko mao na igũrũ. Nao makĩinamia mĩtwe yao makĩhoya Jehova maturumĩtie mothiũ mao thĩ. Ona ningĩ Jeshua na Bani na Sherebia na Jamini na Akubu na Shabethai na Hodia na Maseia na Kerita na Azaria na Jozabadu na Hanani na Pelaia ona Arawi makĩmenyithia andũ acio wega ũhoro wa watho ũcio. Nao andũ makĩrũgama o handũ hau, nao magĩthoma ciugo iria cia watho ũcio wa Ngai ciarĩ ibuku-inĩ rĩu, magĩcitaũranĩra na mũgambo mũnene, nĩguo andũ mamenye wega gĩtũmi gĩacio. Nake Nehemia barũthi
na Ezara mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwandĩki marũa ona Alawii arĩa marutaga andũ maũndũ makĩra andũ othe atĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Jehova Ngai wanyu. Menyai mũgĩe na kĩeha ona kana mũrĩre, nĩ gũkorwo andũ othe nĩ marĩrire rĩrĩa maiguire ciugo icio cia watho wa Ngai. Nake akĩmera atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkarĩe nyama noru na mũkanyue indo irĩ mũrĩo. Onake mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ aigĩrwo mũmũgaĩre rũgai rwake, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũrĩre Mwathani witũ. Ona ningĩ tigai kũigua ũũru, nĩ ũndũ gũkenera Jehova nĩkuo hinya wanyu. Tondũ ũcio Alawii magĩgĩkiria andũ othe makĩmeraga atĩrĩ, kirai nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũre. Ona ningĩ tigai kũigua ũũru. Nao andũ acio othe magĩgĩthiĩra makarĩe irio ona manyue, ona matwarĩre andũ arĩa angĩ rũgai rwao, ona makene mũno, nĩ ũndũ nĩ mamenyire wega ndeto icio moimbũrĩirwo. Naguo mũthenya wa ĩrĩ-rĩ, anene a nyũmba cia maithe ma andũ acio othe, ona thĩnjĩri Ngai, ona Alawii makĩũngana othe harĩ Ezara ũcio mwandĩki marũa, nĩguo matege matũ maigue ũhoro wa watho ũcio. Nao magĩkĩona kwandĩkĩtwo watho-inĩ ũcio ũrĩa Jehova athanĩte na kanua ka Musa atĩ, gĩathĩ-inĩ kĩa mweri wa mũgwanja ciana cia Isiraeli nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikaraga ithũnũ-inĩ, na atĩ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩria andũ othe ũhoro ũcio, ona iũhunjanĩrie matũũra-inĩ macio mothe, ona kũu Jerusalemu, ikiugaga atĩrĩ, umai mũthiĩ kĩrĩma-inĩ mũgĩre honge cia mĩtamaiyũ ya mĩgũnda na cia mĩtamaiyũ ya gĩthaka-inĩ, ona honge cia mĩhandathi, ona honge cia mĩkĩndũ, ona honge cia mĩtĩ mĩtungu cia gwaka ithũnũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo. Tondũ ũcio andũ magĩkiuma magĩthiĩ magĩcigĩra makĩa o mũndũ magĩgĩaka igũrũ rĩa nyũmba ciao, ona nja ciao, ona nja iria cia nyũmba ya Ngai, ona handũ harĩa haariĩ he kĩhingo-inĩ kĩa maaĩ na kĩhingo-inĩ kĩa Efiraimu. Bwana asifiwe. Mwathani arathime ithuĩ marĩa kĩitheru. Second reading, Colossians 2:6-12. Akolosai na Gĩkũyũ, Akolosai 2 kwambĩrĩria 1 kwambĩrĩria 6 nginya 12. Mũthomi nĩ Ann. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere na gũthoma second reading ĩkuma Akolosai 2 kwanjia 6 tuthiĩ up to 12. Nĩngwambĩrĩria gũthoma. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesũ Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake, na mũkĩongagĩrĩrio hinya nĩwe,
ona mugwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo mũgĩkagĩrĩria gũcokia ngatho. Wĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩirie na irĩra cia andũ na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ, na matirũmanĩrĩire na Kristo, nĩ gũkorwo ũiyũro wothe wa ũngai nĩ ũtũirie thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o we ũrĩ mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na kũgĩa na hinya, na mũkĩrĩ thĩinĩ wake mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithanagio na moko, no rĩu rĩrĩa rĩa kũmwehereria maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa kũrua ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩ gũkorwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkanĩirio nake nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩ akuũ. Ũcio nĩguo mũico wa ithomo rĩa kerĩ. Ngũmũthomagĩra njĩtagwo Annie Njũgũna, na Mwathani mũhonokia ngoro yakwa. Amen. God bless you so much. Rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, hymn number 341 na iria ngũrũ 270. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege. Oka kwe Jesu ndukarege to sing. Oka kwe Jesu ndukarege. Oka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie tondũ arĩ ha Jesu mwene nake kuga njoo togakena mũno mũno twagirio gũcoka kwa Ngai tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, reke ibuku rĩgũtare nĩrĩo rĩandĩke njĩra yake nake kuga njoo ndogakena mũno mũno twagirio gũcoka kwa Ngai tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, igua mũgambo ũcio wake nĩguo mwĩtĩkie ndũgĩkene tondũ ekuga njoo togakena mũno mũno twagirio gũcoka kwa Ngai tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, Ngai nĩkwenda agũciare rĩngĩ ũndũ Jesũ akwĩhoke nake kuga njoo gakena mũno mũno twagirio gũcoka kwa Ngai
tũtũre nake mũhonokia tene ona tene tũgakena na mũno mũno twagirio gũcoka kwa Ngana tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Nĩtũgũgũtĩĩa mũno Ngai thaitũ mwega wa matu-inĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũkambararia na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku itheru tondũ nĩ rĩtwa inene, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩta na gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai thaitũ wa matu-inĩ, na nĩguo na ithuĩ o mũndũ handũ hake Ngai, na nĩguo tũkũmenya na nĩguo tũmenye wendi waku ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Niĩ ngũtigwo ndũgamĩte mbere ya kanitha waku mũtheru mũthamaki mwega, niĩ ndirĩ na kiugo gĩakwa niĩ mwene, no ndahoya nĩ ũgwĩkĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa Ngai, na nĩguo ũndũ ũrĩa ũthĩ ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ũhũthĩre o ta kĩndũ gĩaku Mwathani, na nĩguo ndũmĩrĩri ũkwenda tũigue nginyirie na tũmĩigue Ngai kũhĩtũkĩra niĩ nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na nĩrĩ hamwe na ithuĩ tũgwetereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Tũgeithanĩrio rĩera-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, tondũ ũcio nĩguo mũthemba wa Ngai. Njĩtagwo Gĩciri Zakari, makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ angenetio na gwata ihinda rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ no anduĩte matigari make. Toguo tũkoretwo tũkĩmenya na tũkaigua nĩ atĩ wiki ĩno ĩkoretwo ya Christian Education, na nĩ gĩkundi kĩmwe thĩinĩ wa kanitha witũ wa Presbyterian, na rĩu wiki ĩno nĩkuo kanitha ĩkĩheanĩte na ĩgakĩheana na ndũmĩrĩri na theme na makĩria ĩroneka thĩinĩ wa Nehemia 8 mũraini wa 8, nao magĩgĩthoma ciugo iria cia watho ũcio wa Ngai ciarĩ ibuku-inĩ rĩu, magĩgĩcitaũranĩra o mũndũ magĩcitaũranĩra na mũgambo mũnene nĩguo andũ mamenye wega gĩtũmi gĩacio. Mwathani arogocwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua na ũhoro wa kwarahũrwo na ũhoro wa kũhurutĩra, ĩraria ũhoro wa kũhurutĩra kana kũrikindũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩtĩtwo thĩinĩ waguo. Nĩ twathomerwo mathomo maitũ nĩ athomi matũthomera wega mũno, na Ngai amarathime nĩ tondũ wa gũthoma Gĩkũyũ wega ũguo. Na rĩa mbere rĩima thĩinĩ wa Nehemia gĩcigo kĩa 8 mũraini wa 1 nginya wa 16. Kũrĩ na rĩa tũrĩra tũigua ũhoro wa Nehemia, nĩ tũĩ wega na nĩ tũrirĩtaga ũhoro wa Nehemia na ũhoro wa gwaka rũthingo rwa Jerusalem. Nĩ tondũ tũacociĩtaga Nehemia na ũhoro wa gwaka rũthingo rũu rwa Jerusalem. Na ibuku rĩrĩa Nehemia nĩ imwe rĩa mabuku marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩaragia ũhoro wa history ya ciana cia Isiraeli, na mũno ĩkandĩka ũhoro wa ciana cia Isiraeli gũcokereria na gũcoka Jerusalem kuma kwĩ rĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate. Na nĩ tũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia nĩ tũkũririkana wega atĩ rĩrĩa ciana cia Isiraeli manyitirwo mũgwate, thutha wa gũikara ithamĩrio nĩ macokire magĩcoka bũrũri wa Jerusalem, na gĩkundi kĩa mbere gĩacokire na mũndũ wetagwo Zerubabel nĩ wagĩtongoririe, na gĩkundi gĩa kerĩ gĩgĩcoka na mũndũ wetagwo Ezra, na gĩkundi gĩa gatatũ gĩgĩcoka na mũndũ gĩgĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Na Nehemia agĩtongoria ũhoro wa gwaka rũthingo rwa Jerusalem rũrĩa rwamomokete, nĩ tondũ arĩ mũtongoria wa kana arĩa twĩtaga a political leader na arĩ a governor. Nake mũndũ ũgwĩtwo Ezra agĩgĩtongoria arĩ mũndũ wa kana arĩ he was a religious kana arĩ mũtongoria wa kĩndini, na arĩ mũthĩnjĩri na arĩ mũthomi, a priest and a scribe. Na agĩtongoria ũhoro wake ũhoro wa gwaka kana gũcokereria ngoro cia andũ kana gwaka ngoro cia andũ. Nĩ tondũ Nehemia aka rũthingo rwa Jerusalem rũrĩa rũramomokete, no kwarĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte rũthingo rũmomoke,
no mundu ugwitwo Ezra nake agiuka akiaria kana agiuka agitongoria uhoro wa gwaka na gucokereria thingo iria cia momokete cia ngoro cia andu. Na nikio turona mundu ugwitwo Ezra akirugama na agathoma ibuku kana agathoma ciugo kuma ibuku-ini ria watho, ni tondu Ngai ni ahete mundu ugwitwo Ezra uhoti na kindu twitagira uhoti na wathani na agicoka akihe andu aya mathikagiria akimahe uhoro wa gwitikira akimahe kanya na uhoro wa gwitikira guthikiriria. Na nikio maandiko maratwira ati riria mundu ugwitwo Ezra athomire kana ajire guthoma ciugo icio cia ibuku ria watho, ni tukuona andu magithikiriria na makagia na ihinda ria guthikiriria kiugo kia Ngai na guthikiriria ciugo icio igithomwo. Na turarora atumia athuri atumia na ciana na atongoria, maandiko maratwira maikaire mathikiriirie mathaa matandatu mathikiriirio ciugo icio igithomwo. Na maandiko maratwira ati nao riria ciathomagwo ni kwari andu magatauranira niguo macimenye wega uria uhoro ucio watarie. Na riria mathire ni tukuona ati mundu ugwitwo Ezra na mundu Nehemaya ni tukuona makiringiriria andu aya ciana cia Israeli uhoro wa kurikira na uhoro wa gurikira kiugo-ini kia Ngai na uhoro wa guikara meregereire na metereire Mwathani. Na no taguo na ithu turi a Kristiano no wega kwiririria kurikira kiugo-ini kia Ngai, na ni tondu mundu ugwitwo Ezra athomeire na akiririkania ciana ici cia Israeli akimaririkania uhoro wa watho wa Ngai. Na nikio turamuthi uhoro wa kuririkana na kuhurutira uhoro wa utungata uria Mwathani ekirite thiini witu. Na nikio tondu thiini wa thimu iratwira uhoro wa likido, uhoro wa kuhurutira uhoro wa utungata, uhoro wa gutuika rooted in the word, kurikira kana ugakorwo urikirite thiini wa kiugo kia Ngai. No ndu ucio wa gatatu ni uhoro wa rooted for the word, no warikira thiini wa kiugo kia Ngai ri ukahota gugithie gugitwarithia na gukiumagaria kiugo kia Ngai gukiumagaria thi yothe. Na wapere tukuona ati ndungihota kumagaria na ndungihota kurikira kiugo-ini kia Ngai uteguhota guthoma kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndungikara oro uguo na uga ni urarikira kiugo-ini kia Ngai, no nginya uthome kiugo kia Ngai. Na nikio mundu ugwitwo Ezra na mundu ugwitwo Nehemaya magitongoria andu aya maringiriirie na makimathomera uhoro wa watho wa ibuku ria Ngai niguo mahote kurikira thiini wa kiugo kia Ngai, tondu matangigwo kiugo kia Ngai matingihota kurikira thiini wakio. Nikio matikire time na maandiko maratwira ati Ngai akihe Ezra kana Ezra ni ahetwo that ability, ni ahetwo uhoti ucio na akaheo kindu twitaga authority niguo ahote gutongoria ciana ici cia Israeli, amahote kumatongoria na niguo mahote gukorwo marikirite kiugo-ini kia Ngai. Na kio hau Ngai nake akihe ciana cia Israeli uhoro wa kwenda, that willingness to listen, kwenda guthikiriria kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. O toria muthenya wa umuthi amuhete that willingness, akamuhe opportunity, akamurehe thiini wa nyumba eno yake na amuhe that opportunity, agacoka akamuhe willingness, akamuhe uhoti ucio na kwirutira guthikiriria kiugo kia Ngai. Uguo no taguo Ngai aheire ciana cia Israeli, akimahe uhoro wa willingness na uhoro wa akimahe uhoro wa opportunity, akimahe ihinda kana kanya na agacoka akimahotithia aguthikiriria uhoro wa kiugo kia Ngai. Na no taguo na ithue niguo tuhote kurikira thiini wa kiugo ri, no nginya twitikire kugia na mathaa huthira na kuinvest mathaa maitu hamwe uhoro wa guthoma kiugo kia Ngai na kurikira kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu tutingihota kurikira kiugo-ini kia Ngai agikorwo tutire na opportunity, agikorwo tutinvestite mathaa maitu no uhoro wa guthoma kiugo kiu kia Ngai. Mwathani arogocwo. Agikorwo we ringi uikaraga ugeterera uka kuigua kiugo githomwo muthenya wa Sunday, you need to go an extra mile. Mwathani arogocwo. Ati ona twaima guku mugikara guki muthenya wa muthi uenda guthie kurikira kiugo-ini kia Ngai na niguo korwo wihandite wega thiini wa kiugo kia Ngai ri, no kinya tu invest mathaa maitu uhoro wa guthoma na kuhoro wa kuigua kiugo kia Ngai. Na nikio turona mundu ugwitwo Ezra agacokaniriria andu, akamacokanira na andu magoka na magoka magetikira guthikiriria mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na niguo tuhote ku encounter tondu ndangihotire kana ngoro ciao citingiahotire kwarahuka. Yes, mundu ugwitwo Nehemia ni amakiire na agicokereria ruthingo Jerusalemu. Mwathani arogocwo.
no nĩ kũrĩ arĩa maikaraga kũu nĩ tondũ nacio ngoro ciao no ciamomokete. Na nĩkĩo tũrona mũndũ ũgwĩtwo Ezra rĩu agĩũka nĩguo acokererie thingo cia ngoro cia andũ aya. Na thingo cia ngoro cia andũ aya rĩ, ingĩacokereirio kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo Ezra aroya ihinda na kũmathomera ũhoro kana watho wa ibuku rĩa Ngai, na kũmathomera kiugo kĩa Ngai, na andũ aya magathikĩrĩria na makagĩa na kahinda ga gũthikĩrĩria makirĩte mahorerete mathaa 6 magĩthomerwo kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ngoro ciao itingĩhotire kwarahũka hatarĩ na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na no taguo ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩhota gwakwo kana tũtingĩhota kwarahũrwo thĩinĩ wa ngoro citũ angĩkorwo tũtikwenda gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai rĩrĩa gĩoka nĩ gĩtũrevivaga kana gĩkarehe gatwarahũra na tũkahota kũrũgama wega na gũkagĩa na kĩndũ twĩtaga revival. Revival yũkaga rĩrĩa andũ maitĩkĩra na rĩrĩa andũ meneana kũrĩ Ngai na rĩrĩa metĩkĩra kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na no takuo ona ithoma ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa mbuku ya Kolosai gĩcigo gĩa 2 mũraini wa 3 kinya mũraini wa 12. Maya nĩ marũa mandĩkirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Kolosai. Na mahinda maya andĩkagĩra kanitha wa Kolosai nĩ wega kũmenya atĩ Paulo hĩndĩ ĩyo arĩ thĩinĩ wa njera, nĩohetwo kũrĩa Rome, na arĩ o kũu no ahotaga kwandĩka na no ahotaga gũcommunicate na makanitha na kwandĩka marũa. Nĩ tondũ nĩigaga atĩ ona gĩkorwo niĩ ndĩ muohe rĩ, ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa ti muohe. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo akoragwo na zeal, na nĩkĩo ahotaga ona arĩ in that state agaikio korokoro na akohwo rĩ, ndagire na ndagaga gũcommunicate na gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ya Ngai. Na mahinda maya Paulo akĩandĩka marũa maya rĩ, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere, na nĩ kwarĩ kinya morutani marutanagwo matarĩ mega, na Paulo andĩkaga nĩguo amaringĩrĩrie, nĩguo aringĩrĩrie andũ aya a Kolosai mahote kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na marikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, rĩu ona andũ magĩũka kũrutana morutani marĩa moru rĩ, andũ megũkora andũ marikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo tũrona ona ithuĩ ta Kristiano no wega kwĩrirĩria kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ rĩrĩa twarikĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩtwenyenye ona kũngĩũka morutani na andũ arĩa marutanaga morutani mahĩtanu. Nĩ tondũ nĩ tũrikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai no tũrĩkoragwo tũkĩmamenya, na Mwathani arĩtũheaga hinya wa kũmakũrana nĩ tondũ nĩ tũrikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No tũngĩaga gũkorwo tũtarikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, kũrĩũkaga gwakũywo rũrũ ũkamũkĩria, gwoka gwakũ ũyũ ũngĩ akoya rũrũ ũkamũkĩria. No ũngĩkorwo rikĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona rũngĩkũywo rũrĩkũ ndũngĩamũkĩria tondũ we nĩ ũmenyete ma na nĩ ũmenyete kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũrĩ Akristiano o toguo mũndũ ũgwĩtwo Paulo andĩkagĩra andũ a kanitha wa Kolosai na akamaringĩrĩria ũhoro wa gũkorwo mehandĩte marikĩrĩte wega na magakĩka mwako mwega thĩinĩ wa Kristo. Mwathani arogocwo. Na nĩguo ũhote kũrikĩra wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rĩ, kana kũrikĩra wega thĩinĩ wa Kristo rĩ, na nĩguo ũhote gwakĩka mwako mwega thĩinĩ wa Mwathani Jesũ rĩ, maũndũ matatũ. Wa mbere no nginya ũtue Jesũ Kristo gatagatĩ kana ũige Mwathani Jesũ arĩ the central kana centrality of Christ. Mwathani arogocwo akorwo arĩ gatagatĩ. Na mandĩko na thĩinĩ wa Kolosai gĩcigo kĩu kĩa 2 ũngĩthoma mũraini wa 6 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, o ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo Jesũ Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatanĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ta ũrĩa mwarutirwo mũgĩkĩragĩrĩria gũcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Ĩratwĩra nĩguo tũhote gũikara wega rĩ, nĩ tondũ nĩ tũhetwo na tondũ nĩ twamũkĩrĩte ũhoro, nĩ wega gũikara na kwĩhandĩte wega tũkĩmenyaga atĩ Jesũ Kristo nĩwe gĩtina kĩa maũndũ marĩa mothe mega. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa twehanda kũrĩ Mwathani Jesũ, rĩrĩa twamũtua gatagatĩ ka maũndũ mothe, rĩrĩa twamũiga mbere na twamũiga harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ,
twamutua gatagatika kana twamutua gatagatika maundu mothe maitu na twamuiga haria hagirire gutire undu ona umwe ungitwenyenyia na nikio mundu gwitwo Paulo ameraga ati otoria mwaiguire riria mwamukirire Jesu Kristo itikirai guitura uguo na mutikira guturia miturire yanyu ihandite thiini wa Kristo Jesu. Mwathani arogocwo tondu tutingihota gwakwo na tutingihota gwakika mwaka ucio tutari thiini wa Mwathani Jesu, no rindira yothe twaikara thiini wa Mwathani Jesu ni tukuhota gwakwo mwaka ucio murumu na ni tukuhota kwihanda wega na twihande wega kiugo-ini kia Ngai na tuhote kurugama wega ta akristiano. Mwathani arogocwo na nikio tutingihota kurugama tutete wega tutehandite kiugo-ini kia Ngai. Undu ucio ungi turona ni ati uhoro wa gutura ni thiini wa Kristo, living in Christ. Uhoro wa gutwarana na Mwathani Jesu wonanagia uhoro wa witikio witu no uhoro wa gutwarana nake o muthenya na riria twehanda wega thiini wa Mwathani Jesu, riria twatura wega ta uria kiugo kia Ngai gitwirite na riria twetikira kuhandika wega thiini wa maandiko thiini wa kiugo kia Ngai, riu ni tuhotaga gutwarana wega na Mwathani. Tondu tutingihota gutwarana wega na Mwathani Jesu, tutingihota gutwarana wega tutehandite thiini wake. Mwathani arogocwo no nginya twitikire turikire thiini wa kiugo kia Ngai, no nginya twitikire turikire thiini wa witikio witu hari Mwathani Jesu. Ni tondu riria twehanda wega hari Mwathani Jesu, riria twetikira gutwarana na Mwathani Jesu, ni nake Roho Mutheru no atuheaga hinya riria tukuhitukira urutani wake. Mwathani arogocwo na tukahota gutwarana wega, tuhota guikara kuringana na uria kia Ngai gitwirite. Na nikio mundu gwitwo Ezra, he was very passionate nari nawe ndimo-ine muno agithomera ciana ici cia Isiraeli uhoro wa watho wa ibuku ria Ngai. Mwathani arogocwo tondu ni endaga marikire wega na ni endaga maumenye na maandiko maratwira ati nao magatauranira na mugambo o mundu na mundu urio niguo maigue ndeto ici wega. Mwathani arogocwo niguo mahote kurikira wega thiini wa Ngai. Ni tondu riria mundu arikira wega thiini wa kiugo kia Ngai no hotaga kwihanda na riria na maundu moka riria ihuhukanio cioka thiini wa muturire uyu kwa njira imwe na njira iri ingi, ni tondu mundu ucio ni handite wega thiini wa kiugo kia Ngai, gutire kihuhukanio kingimutoria. Mwathani arogocwo tondu ni handite wega thiini wa Ngai. Undu ucio ungi wa gatatu ni uhoro wa kuihurirwo thiini wa Kristo, fullness in Christ. Kuhitukira ngwataniro itu na Mwathani Jesu ni tukinyaririte, we are complete and we lack nothing. Gutire kindu twagite. Ungikorwo na ngwataniro njega na Mwathani Jesu, ni urikirite kana ni uigite Mwathani haria hagiriire kana ukamutua gaturuka kwa muturire waku, riu na ni ukoretwo ugitwarana na ni ugitura ni tondu wa Mwathani na guturira Mwathani. Undu ucio ungi ni kumenya ati thi tondu wa ngwataniro tuheaga ngwataniro na ngwataniro itu na Mwathani Jesu ikoragwo ikinyanĩire ni tondu gutire kindu tungiaga. Mwathani arogocwo na nikio ni tutuego agima. Ungithoma thiini wa Akolosai iyo 2:10 iratwira atiriri, Akolosai 2:10 iratwira atiriri, na inyue mukayurwo mukayurwo ni muoyo uria mwagiriru na uria mutuire thiini wake, owe uria munene iguru ria uhoro wothe wa gwathana na wa kugia na hinya. Mwathani arogocwo ati ni tondu wa guikara tumenyanite na Mwathani Jesu ri ati thiini wake ri ati ni tutuitwo akinyaniru na tukaihurirwo ni uhoro wothe wa Mwathani Jesu. Ni tondu kuri Mwathani Jesu kana kwa Mwathani Jesu kana riria urikirite hari Mwathani Jesu, then gutiri undu ungikiaga. Na nikio ungikorwo wihandite wega, na nikio turaririkania uhoro wa kwihanda wega, kuhurutira, kurikindo, rekindled for the service. Ni tondu tugaga twititwo niguo tutungate no tutiititwo niguo tutungatwo. Hello, ndaiga twititwo niguo tutungate no tutiititwo niguo tutungatwo. We are called to serve, not to be served. Mwathani arogocwo
na tondu twititwo niguo tuhote gutungate mwathani Jesu ri mwathani enda guturirikania kuhoro wa kurikindo horo wa kuhurutira mwathani arogocwo ni kiheo kiu no tungata ucio uri mwathani atwitite netite oro umwe witu na riria tuka horo wa gutungata motungata ni matiganite na mwathani aheaga mundu utungati kuringana na uria angiona kwagiriire na tondu gutire mundu utari utungati wake uri na uria mwathani amwitiire ri mwathani no enda kuhurutira utungati ucio na niguo uhote kutuika kuarahuka na hote kuarahura utungati ucio uri thiini witu uri thiini wa romwe witu na arahura ri then ucoke urikire rooted for the word urikire kiugo-ini kia Ngai mwathani arogocwo uhote kurikira kiugo-ini kia Ngai na warikira kiugo-ini kia Ngai ri riu ucoke uhote guthie thi yothe ugitwaraga ndumiriri ino mwathani arogocwo ndungithie gutwara ndumiriri ino utari nayo na niguo hote kugia na ndumiriri ino no hote gukorwo no nginya ukorwo uri thiini wayo na no nginya hote guikara urikirite thiini wa kiugo kia Ngai na Ngai witu angero gututeithia tondu ni atwitite na ageta oro umwe witu ni wega kumenya ati ni wega kwiririria guikara na ni wega kwiririria kurikira kiugo-ini kia Ngai na ni tondu mahinda maria turatura mahinda mena ugwati no nginya twiriririe kurikira kiugo-ini kia Ngai ni mahinda mari na nginya morutani mahitanu mwathani arogocwo nditho tirario haha tukiaria na tukirwo horo wa kundu gwitagwo Shakahora haro turi haha kuririkana kana kungi andu merirwo mehingire nyumba gwituika ni guthire rathira na andu makerwo mendi indo ciao andu makarutwo ni makahitithio tondu matirikirite thiini wa kiugo kia Ngai mwathani arogocwo Ngai twangera gituteithia na niguo tuhote kurikira kiugo-ini giki kia Ngai na niguo twarikira kiugo-ini giki kia Ngai ri tuhote kumagara na hote gukinyira andu aria angi na tuthie na mbere tukimeraga uhoro wa wega wa Ngai na uhoro wa wihokeku wa Ngai mwathani arogocwo ndukikihota kurikira kiugo-ini kia Ngai utari na ngwataniro na Ngai niguo tuhote kurikira kiugo-ini kia Ngai ri no nginya tugie na ngwataniro na Ngai. We must have a relationship and an intimacy with our Lord Jesus Christ na niguo tuhote kurikira kiugo-ini kiu giake na niguo tuhote na ithuĩ atuhotithie guthie gukinyiriria aria angi ikinya ria mbere ni kurora ngwataniro yaku na Ngai ihana atia mwathani arogocwo Ngai twongera gũtuteithia na niguo tuhote kurora ngwataniro itu niguo undu ucio Ngai ekirite thiini witu Ngai awarahure na niguo tuhote kurikira kiugo kia Ngai na niguo tuhote guthie na mbere na gukinyia kiugo kiu kia Ngai kuri aingi metereri na matari maigua mugambo uyu mwathani arogocwo ko Ngai atuteithie muthenya wa umuthi tukiririria kurikira na gwakwo muturire mwega thiini wa Kristo Jesu mwathani arogocwo Ngai aturathime na twike wega tukiririria na tukimwihoka ona tugithie na mbere na kurikira thiini wa thimu ino ya Christian education mwaka uyu tondu ino iragitutwara mwaka uyu wothe Ngai atuteithie we be rekindled for the service we be rooted in the word and we be rooted in the world Ngai aturathime na twike wega reke ituhoe ni twagutia muno Ngai thaitu mwega wa matu-ini na twakumia ritwa riaku itheru tondu uri mwega na uri mutugi mwathani ni wega ni guturirikania ati utwitite niguo tugutungate Ngai na tondu ni wikirite utungata thiini wa oromwe witu mwathani twahoya ithe witu wa matu-ini ati ni ukorahura utungata ucio Ngai ithe witu wa matu-ini niguo tugutungate na warahura utungata ucio Ngai ucoke uturikirie kiugo-ini giaku muthamaki mwega tukorwo twi well rooted in your word niguo tuhote kumenya na tuhote gukumenya mwathani na tuhote kumenya Ngai ithe witu wa matu-ini ona wendi waku ithe witu wa kirikaniro na niguo tuhote gukinyira aingi muthamaki mwega na kiugo giaku ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku turathime na twike wega thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ngai wa muoyo akurathime evangelisti na kiugo githima kiu eyete thiini waku kirotura kirutaga mai mari muoyo nigetha ndungata cia Ngai cikanyuagira ho he kaundu itangienda kuhingiriria mundu ungiigua no ende kwira mwathani Jesu ndi haha njohera mehia makwa kanya gaka ni gaku urugame ndukanoige ni wahingiriirio muthenya wa mweri 2 March 2025 angikorwo no igwa kiugo thiini waku kiu ni giakwa Jehova
Jesu nĩ ngwenda ũhonokie. Kuoneka ta gũtarĩ. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Esther Njoki wa Njaũ. Kristo wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kahinda-inĩ gaka ngũnenge Reverend nĩgetha atũhe kĩrathimo. Karibu. Thank you so much. Kiugo kĩroiga atĩ mũtwaranage nake mwĩna thiritũ. Thiritũ nĩ ndũgũ, nĩ andũ matatiganaga. Rekei tũrũgame tũhoe nĩgetha tũhoe Ngai atũhe na ithuĩ ũguo. Thengiũ Ngai mwega na mũtugithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we mũheani wa indo ciothe njega, wambire na kĩheo kĩnene kĩa mwana waku wa mũmwe ũcio watwĩre nĩgetha tũkorwo ũrĩ nĩwe mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe service ĩno watũhe. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa ciugo ciaku mwathani. Twana ithuĩ tũkĩinũka ũtũgitĩre mĩtino mogwati mĩkora matiganĩte mwathani. Tũmenye hamwe na kĩrĩa twete kwa mũndũ wothe ũkĩtwĩcika na tũbangĩre ũndũ ũtarĩ mwega baba mwega. Na wĩtĩkĩre mũndũ akinye o kũrĩa twĩrĩrie ngoro citũ cina ũgima ona mĩĩrĩ ona meciria, na tũgacemania na indo itũ maikarĩte toguo nĩwe mwathani. Twĩtonya kiumia gĩkĩ tũrorete mwathani, tũtongoria nĩgetha Ngai tũgĩe thĩinĩ wa tũnua tũrĩa tũngĩendera ndeto citũ, matũ marĩa mangĩigua ona arĩa mangĩcirwo itũ mwathani mecirwo maũndũ marĩa mega. Na ningĩ ithuĩ witũ mwega na mũigua tha ũmenyerere ona maitho maitũ maũndũ marĩa tũngĩona magũkenie, makũgocithie na matũhe gĩkeno na ithuĩ ona marĩa tũngĩigua na matũ maya mwathani. Nĩ tũranyiha na tũkahoya wega waku twane hamwe na ithuĩ, na tũgeterera thimo ciaku cia mĩthemba yothe Ngai, rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Na rĩu thiĩ na thayũ tondũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũcio wacokirie mũrĩithia mũnene mwega wa mbũri oyo mwathani witũ Jesu Kristo, akĩmũruta kũrĩa kuondo thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna ũndũ-inĩ wothe mwega, nake arũkaga maronaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Nĩ tũgũcokia ibuku na rwĩmbo 307 ũndongorie mwathani Jesu. Tũtongorio nĩ praise and worship. Ũndongorie mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ-inĩ, ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana guoko waku, we mũgate wa igũrũ wonia ngoro yakwa, wonia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa.